Kenya ĩwo digiri 1,450 iria irũgamagĩrĩrwo nĩ ma-MCA nĩ gĩturwa gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩiyũkagio na njĩra ya mũndũ gũthurwo nĩ mũingĩ. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 kĩonekanire tarĩ gĩturwa gĩa atongoria arĩa hinya wao ũkoragwo matũũra-inĩ, gĩkĩnyũrũrio tarĩ gĩturwa kĩa andũ arĩa matathomire no hethiri andũ aingĩ matamenyete. Ni mtu ambaye ana mamlaka na majukumu makuu. Wengine walifahamu, wengine pengine hawakufahamu. Kiti ya MCA iko na nguvu mingi, ndio inapitisha bajeti ya county, na bajeti ya county si kama ile bajeti ilikuwa ya county council ya zamani, bajeti kubwa, na pia hata mshahara si mbaya. Ni gukorwa kwina sitting allowance wa sharia your way out, ugikorwo ri chairperson taruni ni chairperson wa youth and sport, marevi makwa ma asachair temo marevi ma mundu uria uri vice chair na temo marevi ma mo member kwa their privileges. Mugaru na baratha cia makanjũra iria ciakoragwo ofici-inĩ cia mayor, thutha ũcio makaheo allowances, ma-MCA makoragwo na mbunge ciao iria ciakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu. MCA acokaga akaheo ofici yake na akongererwo mũruti wa wĩra, akamũkĩra rũni rwa ciringi mirioni 5 kwĩyakĩra nyũmba na mirioni ingĩ 3 kũgũra ngari nene. No kĩu no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo vetting. Angĩkorwo nĩ ma-minister marĩa mandĩkirwo nĩ thirikari ya ndathi rĩrĩa marehirwo nĩ service board, nĩ twamekire vetting, kũrora maratathi mao, qualification ciao, ikĩro ciao nĩgetha tuone kana andũ acio nĩ magĩrĩire kũruta wĩra. Kũgaya kĩgĩna gĩa county ũrĩa gĩkũhũthĩrwo, MCA akaiga mbeca ici nĩ ithiĩ bara, mbeca ici nĩ ithiĩ maĩ, mbeca ici nĩ ithiĩ thibitarĩ, mbeca ici nĩ ithiĩ igateithia ciana cia ndigwa. Wĩra wa MCA nĩ kũgaya. Kwoguo gũtirĩ ũndũ thirikari ya Embu County kututhiritwe budget ingĩvĩtũka, interest cia governor itarĩ ndorie na interest cia MCA itarĩ ndorie. Hinya na uge wa MCA harĩ mahũthĩro ma mbeca iria ikinyagĩra county nĩkuo kũhete gĩtĩ kĩũgemu ũrĩa kĩnaguo kahinda-inĩ gaka. Mwaka ũyũ thirikari nene hete thirikari cia county bilioni 300. Governor kamathabu make ma mahũthĩro thirikari-inĩ yake o mwaka matemanagio mbunge-inĩ cia county kũhĩtũkia mathabu macio. Hau nĩho rwĩmbo rwa onekĩhĩa mwene nĩ otaga rũkũyagwo nĩ ma-MCA. Sasa jameni, ikiwa unakula 900,000 unakula 400 mshahara, 500 allowances, sasa shilingi 900,000 kwa mtu mmoja, no mushoka muyogerere swime mbuna zauna bara ya governor na hivi ni ati governor bia kuona ni tare mbeca yake araruta muhuko akiwa ndamuteithia na mbeca ici. These public funds na public funds yaba kugera bunge ika-approve program ika-approve ku aikoni hara kuitagiria mai yaba kuhetokio mbele na bunge. Lakini hao sasa wameona kwamba kumbe tunayo mamlaka ya kuweza kumshawishi gavana visivyo, unaona, na aweze kuleta ama aweze kuidhinisha mambo ambayo yatakuwa ya manufaa kwao binafsi. Ni gavana ũrĩkũ ũngĩhe kĩheo we na ngũrie kĩũria thaa ici? Ũngĩigua thirikari ya Kiambu County nĩ ĩrenda gũkomberwo mbeca rĩ mũingĩ-rĩ, we no ũkombere thirikari ya Kiambu County kũringana na ũrĩa hana thaa ici, kũringana na mũtongoria nũ? Mĩaka 3 mĩthiru gavana arĩa makuĩte rwĩmbo mũgarũ na rwa ma-MCA matikoretwo na thabarĩ hũthũ. Gavana wa Embu Martin Wambora, Mwangi wa Iria wa Murang'a, William Kabogo wa Kiambu nĩ amwe arĩa makuruhanĩte na ma-MCA kaunti-inĩ ciao. Macũngĩrĩro nĩ mũtaratara wa kũhagũra gavana, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa gũconora kĩũga kĩa magavana matiganĩte. Kĩndũ kĩrĩa kĩraga nĩ wĩirano, na wĩirano ũrĩa wĩho gavana arona ta akinyire. Magavana maingĩ mona ta arĩo mathurirwo, ithuĩ mona ta arĩa kwamũrwo. Koguo rĩrĩa governor MCA amwĩra ũndũ rĩ, aroria rĩu ũyũ aranjĩra na athurirwo nĩ andũ a gĩcagi. Governor ndarĩ igũrũ wa MCA marĩ ati pa. Ici nĩ thirikari igĩrĩ, ya executive na ya assembly. Nĩ thirikari igĩrĩ ciĩna working relationship. Gũtirĩ mũndũ supervisor ũrĩa ũngĩ. MCA ũrĩa egũkira nĩ egũkira, na wona akiraga akarango nĩ andũ magwake, tondũ nĩ wega kwaria, tugaga kwa mwaria gũkĩũra.
No na kuri o uguo kuri gavana maregete kuinainio ni ma MCA. Gavana wa Makueni Professor Kivutha Kibwana ni aregire kuhingia wendi wa ma MCA kaunti-ini yake wa kumarihira thabari cia guthie nja wa bururi. Bara na ngũ iria ciacũngĩrĩire itua rĩu citienyenyenyirie gavana na acagũrire kũninwo gwa thirikari ĩyo, ũndũ ũrĩa watũmire ma MCA magũagũe. Kwa hivyo kwa sasa imekuwa tuseme ni somo. Hili somo tulitumie vizuri kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, tuwachague watu ambao watatudumia kwa njia bora kuliko wakati huu. Hakuna sheria inasema lazima tu akuwe MCA. Akijitahidi afanyie wananchi kazi, wananchi wa wondi yake wamuelewe, sifa yake ienee, anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa pia gavana. Ya Mungu ni mengi. Kĩbũrũri gĩturwa kĩa MCA nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuhĩrĩirie andũ makĩria. Kĩama gĩothe gĩkĩenda gũthima hinya na gwĩtĩkĩrĩka gwakĩo, ithimi nĩ kwĩgwatĩra gĩturwa kĩa MCA. Nĩkĩo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Goveti, Minista wa ũkũria wa matũra Mwangi wa Kĩũnjũria atwarire ũritũ wa Jubilee kuo. Mũtongoria wa CORD Kalonzo Musyoka nake no atongoririe mbũtũ yake kampeni-inĩ cia wodi ya Musongaleni. Uteti-inĩ wa ciama tondu MCA nĩwe ũkoragwo ũkuhĩrĩirie andũ makĩria, ehoketwo atĩ nĩ aiguagwo mũno. Rĩrĩa kĩama kĩrenda kũrehe andũ akĩo hamwe, mũtongoria ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ũcio nĩ MCA. Mĩrũrũngano-inĩ ya kũndi ya kũhamũrithia IEBC, ma MCA nĩo marahũthĩragwo kũihũria barabara. Rũhonge rwa ciama cia kĩũteti rwa Mobilization and Strategies rwa kũrehe arũmĩrĩri hamwe mĩcemanio-inĩ na mĩrũrũngano-inĩ, rũrĩa rwamũkagĩra kĩgĩna kĩnene makĩria hĩndĩ ya campaign, hatarĩ nganja gĩkaihũrio nĩ ma MCA. Tondu MCA niwe mũndũ ũraikanagia na ria kawaida, gavana athurwo athiaga headquarter, MP athurwo agacoka Nairobi, no MCA aikaraga gĩcagi kĩrĩa athurĩirwo na itũra rĩrĩa athurĩirwo. Koguo nĩ andũ amatindanagia na raia. Meterera makona MP kũndũ kũu ndonekaga. Akorwo nĩ gavana ndonekaga, akorwo nĩ senator ndonekaga. Koguo rũrũ ya 2017 ya MCA ndĩrona ĩgũkorwo ya bata mũno, tondũ tũgũkorwo tũkĩra andũ arĩa tũkoragwo twĩ nao nĩ andũ arĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthurwo itĩ-inĩ icio. Mahinya macio mothe, kĩgĩna kĩa MCA na njoherera cia kĩwatho na mũgarũ na watho nĩmo magucĩrĩirie makiri ma andũ wĩra-inĩ ũyũ. Athomi, andũ me mbeca na meigweta nĩ meyumĩrĩtie na makonania ũrĩa manyoteire gĩturwa gĩkĩ. Ambunge na masenita amwe nĩ monanĩtie itanya rĩa gũteanĩria iturwa iria menacio mahanyũkire kĩa MCA. Kilinganisha na maeneo bunge constituencies, kwa sasa hayana mvutio sana kwa sababu hata tunajua masuala ya CDF yameondolewa kisheria. Kwa hivyo matumizi ya hela, chanzo cha maendeleo ni katika eneo la wodi. Ndiposa wengi sasa wanaangazia macho yao, wanaangazia dhamira zao katika hii sehemu ama hili eneo. Gĩtĩ kĩa MCA gwĩciria nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩhũranĩrwo na andũ aingĩ mũno, nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa gĩgũkorwo hinya mũno kũingĩra, nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩario wakĩo gũkĩra nginya cia MP, senator na magavana. Kũringana na ũrĩa gĩtama gĩikaire, makĩria ma Kenya 35 nĩ meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA o wodi. Ũngĩhũra maita na namba ya wodi iria ci bũrũri-inĩ iria nĩ 1450, nĩ kuga atĩ makĩria ma Kenya 50,000 nĩ marenda gĩturwa gĩkĩ. Mothe kenda mũiyũru, gĩturwa kĩa MCA kĩahota gũkorwo nĩkĩo gĩturwa gĩa thahabu gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 na ithurano-inĩ ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.